Good morning. Roshine rwega kuhana atia mwana witu ngakihoka maundu ni magiriru na muno tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo ona ni undu wa gutuonekithania na gutuhe muthenya mwega mweru muthenya ungi tugukorwo turi ahotani na maundu maitu mekwagirira ni undu wa ritwa riake. Good morning tituga ngicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua muthenya ungi wa keri ga kiumia na nigetha tuthie na mbere tugitwaranaga o nginya thaa 4. Jogu, good morning. Good morning, Wageshi. This is another day that the Lord has made, a day to rejoice and be glad in Him. Hallelujah. Kwambiriria nakio ngikuria ukiri mwega. Mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo athuri thai keri thai gatatu njitagwo Jogu wa Njoroge na Nyawira. Mundu murathime rucini rwa muthi na mwihoko wakwa na gikeno ni kumenya nawe irathimo cia Ngai no iratwarana hamwe nawe tukiugia atia ni toria mwathani ndirogocwo ndugitikira tuikaranie twe hamwe twarie mohoro wigie maria meguku thiini wa bururi uyu witu wa Kenya turore mothe ona tucere nginya matura maitu ona we tukuigue na tukiguigue haria urugamirire koguo itikire gwa kaida ka mathaa matatu tutwarane gwa ikinya kumoriko-ini wa ngoro yakwa ni ngwendete ndirakuhimbiria gikorona na gukuhimbiria ni gukuhimbiria urio haraihu ngikwira karibu sana. Tukuhimbiria gikorona na ni turakiguire Jogu maundu ni marakiregaregeririo ni president. Maundu uria marekire mutongoria bururi ni arekire wega tondu arari na uritu wa kuigirira ratiri-ini uhoro wigie mioyo ya andu na ningi kuhingura uchumi na maundu mothe ni mioyo ya andu uchumi ni muoyo na muturire wa andu ona ningi COVID-19 riu gira giatigara na kiria aratuikirira na challenge ira aratuigirira makara mahiu mitwe itu ni ithui enyewe kwimenyerera undu uria ndina guoya naguo Wageshi ni ati ndeto ino yoka riria gadi itu kana ugitiri witu kungethanira na coronavirus turacoketie thi na njira nene makiria he kahinda andu mari na guoyo ucio he kahinda andu matakuhanagiriria he kahinda andu matindaga na sanitizer nginya tubagi-ini nginya mihuko-ini yao maski andu ni matindaga nayo riu kahinda-ini gaka ukona irakorwo irungu rwa kanua iragitira mumero ngona ndeto ino tukinina mweri umwe ni tugukorwo tukirora ndirenda gukorwo ndi munabii wa kurehe kihuhukanio kana wagagu no ni andu mekwenda merutire na njira imwe nene makiria tondu capacity itu ya kungethanira na murimu uyu tutire na twitikire tutire ona hanini. True na tondironire nginya ira mwanake witagwo Burale ndiukani umwe ungi waragia na ni akoragwo kihujia thiini wa nenda muno na ni okaga nginya guku K24 augite arathire ku record indo ciake cia online arathirirwo ni kuhihia na miruki athie thibitari arakirwo ena covid niwe ndoigwa andu mambie kuga he ni ndona mundu wa mbere wina covid koguo araugaga covid ni real noguo wauga Jogu nima turarekereirio ngadi turiria hihi mwaki wakanireire toka gukorwo ni tukwimenyerera tuhota gukorwo tugithi handu ona hahiu muno makiria ni kumenya nginya nyumba cia umemerekia nacio niciambitie gukorwo ikireport cases. Yes. Koguo andu aitu twa bururi wa Kenya na andu aitu kiria gitigarite ni kwimenyerera no uige ngadi yakwe mundu uranjirire tugikara no guku wabici tukiaranirira na mundu ndoria eng'ania ko ucio tigirite corona muno ni arorwo kuria sanitizer sine kana ndirera mwanake ucio ranjiraga ucio niguo muturire ucio ni mundu mugi ti arorwo sanitizer ni ucio tigirite corona ona ndenda gukuhiriria etho aria ena sanitizer na ndo ucio ranjira twinake guku. Good morning. Tugukorwo tugithii ni maundu maria tugukorwo tukirora Jogu ndauga na njira njega ati angikorwo ni tukwaga gukorwo tukinyitirana na njira iria yagirire ni tugukorwo twi ugwati-ini. President ni arahingurire mihaka o riri turona andu aria tui andu maraturaga maugaga no ucio nginya andu magathondeka karwimbo no ucio wina riu wonete mundu wina corona riu ni twambitie kumona koguo ni rita ritu ithuothe tukorwo tukimenyerera na nigetha tutikanyitwo ni murimu ucio mauma wothe ni mugukorwo mugitaririo ni Jogu wa Njoroge na nigetha thii na mbere na gukwira mitaratara iria iraigirwo ni president na maundu maria tugukorwo tukirumirira no mbere ndaya nguhutirie mama mwe maria Jogu nake guka
gukwenjera na njira ndikiru mukana wa kuma kana kuingira guku Nairobi Mandera na kure mwena wa county ya Mombasa ni urakorirwo kieherio ni president muthenya waina akiheana mitaratara iria yagirire nigetha gutigirira ati mundu ndanakiruka kiria thirikari na ministry ya ugima wa mwiri urathie na mbere no na kuri oro uguo kurathire uhoro mukana uyu ni urarekereirio ni president oriri naguo mwaki wa COVID-19 uthiete na mbere na kuongerereka guku president na kiegitigira mu Kenya akorwo akimenye ariwe kana nie gukorwo agitheremia kana nie gukorwo akiiga gwatini wa kugwatwo ni murimo wa COVID-19 icio nicio tukwambiriria nacio na nigetha tuthie ikereka riu ringi Riu muingi guku bururi-ini uri na wiathi wa kuma kana kuingira kaunti-ini ya Nairobi, kaunti ya Mombasa na kaunti ya Mandera iria irahingitwo kwa ihinda ria makiria ma mieri 3. Good afternoon everybody. Mukana uyu weheretio ni mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta guku akiheana mukana wa maundu mangithuka gukira uria mari mukana uyu waga gucokererio na ni ikinya ria mukinyo wothe uthingatithia mitaratara ya kuhurana na gutheremia murimu wa COVID-19 mukana uyu ugithira utuku wa gukia umuthi thaa 10 cia kiroko. That the cessation of movement into and out of the Nairobi metropolitan area, Mombasa County and Mandera County that is currently in force shall lapse today or at 4 a.m. tomorrow, Tuesday the 7th of July, 2020. Itua ria kuhiga kaunti-ini ici ria kinyanirio thutha wa kuonekana iri ugwati munene hari gutambia murimu wa COVID-19 undu uria wacungiriirie gutharara kwa biacara nyingi na kwa muhiano guku kaunti-ini ya Nairobi kuona Kenya kuma ituri-ini itiganite ni kuo marahuragira biacara. According to experts and stakeholders, we have not yet met the irreducible minimum 100%. However, after further dialogue amongst them, we have reached a reasonable level of preparedness across the country. Hari ukui wa muingi ngari iria cirumaga ituri-ini itiganite na guthie thabari ndaya riu ni cigucokana kuma kuingira kaunti-ini ya Nairobi guku makiheo mukana no nginyanagia marumirire mawatho maria magathikitwo na oho makorwo makihitukio ni ministry ya ugima wa mwiri na ministry ya ukui. Into and out of areas previously under cessation of movement restrictions without the public transport providers being compliant with all protocols developed by the Ministry of Health. To operate public service vehicles, the operators will require mandatory certification from the Ministry of Health in consultation with the Ministry of Transport. Wagatatu kiumia tukite tariki 15 ukui wa ndege guku bururi-ini ni gukorwo ugicokereria naguo tariki 1 mweri wa kanana thabari cia ndege kuma guku bururi-ini na nja wa bururi-ini gukorwo nacio igicokereria rungu rwa mitaratara iria kugathikwo ni mitaratara ya kimabũrũri. That local air travel within the territory of the Republic of Kenya shall resume effective Wednesday, the 15th of July, 2020, and again in strict conformity with all applicable guidelines and protocols from both the Ministry of Health and our civil aviation authorities. No ona gukiria uguo mutongoria wa bururi ni ikitie ritana kuri ya Kenya gukorwo makirumirira mitaratara iria irutitwo ni thirikari akiuga ihinda-ini ria thiku 21 thirikari ni gukorwo igithurima uria murimu uyu urathie thutha wa kuhingura mikana ino agiikia ritana kuri mundu wothe kwimenyerera. Should the situation deteriorate and pose a challenge to our health infrastructure, we will have to revert back to lockdown. Girifotira Kameme TV retora kwani Wajiro wa Forum.
Na tukithina mbere mundu wothe ari na wiyathi wa kuma kana kuingira kuria guothe kurekiritwo itoka ni thirikari na ministry ya ugima wa mwiri. O nino ni ndumiriri iri irarekereirio ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta muthenya wa ira agitigira wira riu mu Kenya o wothe gukorwo akigitira kuona kana ni gutheremia murimu kana ni kwigitira kumana na murimu ucio wa COVID-19 na kugirireria gutherema homeno o riri yukite na njira nene muno. No kiuria kinene ni atiriri na kiria njogwe gukorwo kiuria muthenya wa umuthi na mukiaranirie nake ni tukuhota gukorwo tukigitira maruru ma murimu wa COVID-19. Ndumiriri ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta umuthi igwetereirwo na githethoko kinene ni ya Kenya kuma kona ciothe kuona kana imwe ya mikwa ire koretwo imohete ni kuregerio. Na riria President Uhuru Kenyatta anireirie andu mari na wiyathi wa gukirania kaunti ciothe guku bururi-ini hatari mihingo yothe, muingi waiteka kundu gutiganite gukungwira na ici ni imwe cia mbica iri kuonekanaga guku kaunti-ini ya Nairobi. Ica ikuhi bururi ukoretwo ukiandikithia namba nene ya arwaru a COVID-19 na ni kurakoretwo na kiriga kinene kigie kana bururi ni ukuhingurwo kana ca, na kuri aingi itua ria thirikari ria kuhingura mihaka makorire materigereire. Lakini kama tutafaulu kama nchi, tutafaulu kwa sababu kila mmoja wetu, mdogo ama mkubwa, mtoto hata mzee, mama ama baba, tutafaulu tukiwa kila mmoja wetu atachukua jukumu lake kibinafsi. Nauna thegia wate imwe ya mikanirira gathikitwo ni nyihanyihirio murigo riu uri cianda-ini cia Kenya hari gutigira murimu uyu ndunatherema. President akiuga wona arwaru a corona mongerereka thirikari ndigute marigu gucokia mikana ino yothe. It is a civic duty to defend and protect yourself, your family and the environment that nurtures you. Maya magithiaga na mbere kiuria kinene ni kana kaunti ni cihariirie kugituika ati murimu uyu ni ugutamba makiria, na nja ya kiuria giki ni aca ni amugukinyiria riu kuri na kaunti itari irakinya ithaburi itada 300 na mashini ingi cia guthaitira arwaru a murimu uyu wa COVID-19. Ungirora thibitari iria ciena twina cio thiini wa Ruiru na Juja ni to dispensary tutire turagia na ona gitanda kimwe kingikoma murwaru wa COVID. I encourage all Kenyans to consider delaying non-essential up-country travel. But again, that is voluntary. Thirikari ikoretwo ikwamite magomano-ini ma njira hari gucagura gatagati ga utonga wa bururi na kugitira muingi kumana na murimu uyu wa COVID-19. Umuthi magithamba moko na kuga riu ni handu ha Kenya kwigitira kuona gutirende thirikari ingirumira andu kuria mari kunyabara kana ni maregitira. It is a civic duty to defend and protect yourself, your family and the environment that nurtures you. Riu kiuria kinene ni kana hihi ya Kenya ni megukorwo na wigiririki thutha wa wiyathi wa umuthi kuona na riria mikanero irariho andu no marathiaga mugaru nayo. Twasikia watu wakisema hii ugonjwa si ugonjwa wa kweli kwa sababu mtu hajui, mtu sio kitu unaweza kushika ama kuona, na wengi ambao wanaopata wanapona, ni kweli. Lakini nataka niwaambie ya kwamba pia idadi ambao wanapata huu ugonjwa na wamelazwa katika mahospitali mbali katika taifa letu, idadi yao pia yaendelea kupanda. Na nja ya ciuria ici koneka thutha wa thiko 21 riria thirikari igakorwo igitua itua ria kana ni megucokia mikana ireheririo umuthi kana ca.
Tugithie na mbere ndi ha gukuririkania ati umuthi no nginya ndinengera mundu thimu o kama kawaida kuma mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday riria tukakorwo tukineana nduthi na niwe waya gukorwo ni ugucinda thimu yaku ya makiria ma ciringi 15,000 tukirikia tabarira ya rikiratha na ndirakuririkania no uhuthu muno makiria ni gukorwo ukigura tigiti wa ciringi 50 50 bob only thiini wa M-Pesa thiini wa M-Pesa lipa na M-Pesa kana till number wandike 51 41 23 waya gukorwo ni wekunengereria thimu muthenya wa umuthi na nigetha ukorwo ukithie mbere ukiruta nginyagia biashara na ugakicemanagia thimu-ini ni undu wa gukorwo wina thimu njega niwe ndirera na no ukorwo hihi ni urenda nginya thimu ya wira no ukorwo wina thimu yaku njega na no ukorwo ni urenda thimu ya wira nigetha ukanengereria mundu wa nduka karoraga online marketing irathie atia indo irendio atia ekira advert hana atia ya wira tondu maundu mothe ni mathire online niwe gukorwo ngirengereria thimu iyo angikorwo ni ugukorwo ukigura tigiti wa ciringi 50 na muthenya wa Friday no korwo muthi ni rio gucinda nduthi ino ugoka kumigira Friday njuku ugwika atia uthie thiini wa M-Pesa lipa na M-Pesa kana till number wandike 51 41 23 ucoke ugure tigiti wa ciringi 50 utume ciringi 50 na nigetha guikare hau nguhurire thimu Monday Tuesday Friday na Thursday kuria andu magirire thimu waya gukorwo we niwe ukagira thimu muthenya wa rucio ugwika atia till number 51 41 23 ugure tigiti wa ciringi 50 tu na nigetha ukorwo wi muhotani o rio uragura maita maingi noguo mieke yaku ya kwihotanira iragikorwo igiuka no akiona nduthi iko pale ndio hiyo nduthi kuri mundu ukumigira muthenya wa Friday no ririkania andu nduthi ni marathukumire muno makiria kuri andu marakorwo magika maundu maingi muno tari gwika delivery kugurira andu indo cia thoko kama twarira mucii kwina maundu maingi muno ungika na nduthi iyo koguo niki wetereire na to nginya ukorwo ni uratwara ni kuri murata wakwa we nduthi nyingi muno andikite andu mekaga maundu ma delivery na muthenya agathi kamboni agiethaga mawira ma nduthi na mwisho wa mweri mataraga mbeca nyingi muno makiria iria mararihwo ni kamboni icio koguo wetereire kina waya gukorwo ni we kwihotanira nduthi no wambiririe kawira wa gaku na till number M-Pesa 51 41 23 utume tigiti wa ciringi 50 tugithie na mbere kanitha ni urakihingurirwo muthenya wa ira na kuragikirikana kwi mitaratara irirumagirirwo ari ni hamwe na ati gutigukorwo gukiingira andu makiria maigana rimwe o turio hau ku andu a miaka 58 na andu a ciana cia thi wa miaka 13 matigwitikirio gukorwo makiingira kanitha tobe tuigue rugano ru na nigetha tukorwo tugicokereria andu mari na wiathi wa kunyitanira magongona-ini ma kanitha indi no andu 100 tu mari na rutha rwa kunyitanira rungu rwa ithaa rimwe kanitha ikoretwo ihingitwo kwa ihinda ria makiria ma mieri 3 na ni gukoretwo na mateta kuma kuri ahunjia makioria makanitha mahingurwo makanisa pia iweze kufunguliwa ili hata washirika wetu waweze kuenda katika makanisa. Wengi sana wako na depression, wengi sana wamekuwa katika hali hii ya miezi 3 bila kusikia neno. Ni maheagwo kamuhothi na nikamateithagia, ni maheagwo gacunje ga 10 na nikamateithagia. Nditukuria tuhingurirwo na nigetha bururi uthie na mbere na umuthi rutha ruru ni ruheane indi ruri na mukana muhiu igongona rimwe ria kanitha riagiriirwo ni gutabanio rungu rwa ithaa rimwe oho mundu kinyitie miaka 58 na aria mari thi wa miaka 13 ni magiritio kwaga guthiaga kanitha amu mari ugwati-ini munene hari kunyitwo na kuhotwo ni murimu wa COVID-19 and in-person worship shall not include congregants under the age of 13 or above the age of 58 and shall neither include persons with underlying health conditions. Kamiti ya mwanya ya kurora mitaratara iria yagirirwo ni kugathikwo kugitira andu riria mathie makanitha-ini itongoretio ni muthikabu wa Gatoreki Anthony Muheria ni hetwo ciumia 3 kuheana mitaratara ino kuri thirikari. And we have said that we need for our places of worship to open
in a period that does not exceed 3 weeks after they have had the opportunity to fully engage with their colleagues across the country. Thutha wa maya mothe kuri na ciuria nyingi a Kenya mari nacio ciuria mitaratara no iguthingatithio no ria andu marecagũranagio no kuingira igongona-ini kungikinya andu ni makiria maigana rimwe na oho ukuru wa mundu urimenyekanaga atia. Oho hindi ya muhothi ni kurarigithio ria uriunganagio andu mategukuhaniriria. Ikinya riri ni rikenereirwo ni andu aingi gukwahunjia makiuga andu aria matetekiritio gwikinyagia makanitha-ini no marihunjagirio micii-ini yao. Reke na iko twina acirika andu 500 reke andu igana rimwe riuke ngero iria ciothe muragerire twi tayari ta tungatiri muka tumuitiririe maguta tumuhoere na nitukuhingia mawatho mau mothe otoguo president yathana na nitukugeria ati gutiri undu nomwe tukuma nja ya mugaru uria twathitwo ni thirikari. Undu uyu gukorwo ari kwigerera amu maundu mangithuka makiria kuri na mukana no gukuhingwo ringi. Handu-ini ha Kameme TV Geto Waithira wa Kihara. Mau na mangĩ maingĩ nimo Njogua Njoroge na mugeni megukorwo magĩtũtirithĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ na nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria na njĩra ya thimũ ona kũgerera ndũmĩrĩri cia nenda citũ nĩyo Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Wangeci wa Kariuki thĩinĩ wa Facebook page yakwa, Wangeci the brand thĩinĩ wa Instagram na thĩinĩ wa YouTube Wangeci wa Kariuki. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ Njogua Njoroge nĩ tũgũcokereria. Nĩ ngatho makiria tondu nĩ turatwarana nawe pamoja ikinya gwa ikinya nitucokageria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku ona favor ya gwĩtĩkĩrĩka atĩ nĩ nyingĩ iraria rũcinĩ ruo mũthĩ no ũthurĩte Kameme TV ikorwo nĩyo ceceni yaku. Thutha wa kahinda gatarĩ araihu nĩ tũgũkorwo tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ wega tũrore bũrũri witũ ũkinyĩte ha ũhoro-inĩ wĩgiĩ COVID-19 na ũrĩa mathabu ma mũrimũ ũyũ maratũtwara. Uria mathabu ma mũrimũ ũyũ maratũtwara nigetha tumenye ati nĩ tũrateithĩka kana tũtirateithĩka, nĩ tũrakinyũkia ikinya rĩa kũrũa naguo kana no kũhĩtana kũrahĩtana. Mũthenya wa ira nĩ tũraheirwo riboti ati andu 181 rĩu nĩ marĩkĩtie thutha wa gũthimwo samples iria irathimirwo nĩ maronekanire mena coronavirus. Harĩ andũ arĩa marathimirwo nĩ andũ 2,131 na nĩkĩo kũronekanira andũ 181. Rĩu andũ arĩa mena coronavirus thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana arĩa mahutanĩtie nayo ni andũ 8,067 na rĩu samples iria itestetwo kana andũ arĩa magũthĩtwo gĩthimi gĩkĩ gĩa coronavirus ni andũ 191,398. Acio nĩo marĩkĩtie gũthimwo na tũkona twĩna andũ 8,000 na magana macio arĩa mena coronavirus. Kumana na andũ acio twagweta 181, 179 nĩ a Kenya nao erĩ nĩ andũ a kuma nja ya bũrũri. Harĩ acio 123 nĩ arũme nao 38 nĩ atumia. Ũrĩa ũrarĩ mũnyinyi mũno harĩ acio maronekanire mena coronavirus nĩ kana ka mĩeri 4 peke yake na ũrĩa mũkũrũ ararĩ na mĩaka 79 nĩ kũringana na riboti ĩrĩa tũraheirwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ.
riu reke turore ge county uria maundu maikarite hari andu acio 181 Nairobi irari na andu 138 Kiambu andu 19 Mombasa andu 9 Kajiado andu 6 Machakos andu 6 Lamu andu 3 Murang'a andu 2 Murang'a turona kurari na andu 2 Uasin Gishu mundu umwe na Kirinyaga kurari na mundu umwe uguo niguo gi county andu maraikarite hacio twagweta a Nairobi ri Nairobi kesi ciao iraumite Dagoretti North kurari na andu 21 Embakasi East andu 21 Embakasi South andu 16 Westlands andu 11 Starehe andu 9 Mathare andu 8 Roysambu andu 8 Lang'ata andu 6 Embakasi Central andu 5 Embakasi West andu 5 Kasarani andu 5 Makadara andu 5 Kibra andu 4 Dagoretti South andu 3 Embakasi North andu 3 Kamukunji andu 3 na Ruaraka mundu umwe uguo niguo Nairobi iraikarite tuthie Kiambu urutagwo mwiruti uyu wa Kiambu kurari na andu 19 aria marari na coronavirus haria Thika irari na andu 7 Limuru andu 3 Ruiru andu 3 Kabete andu 2 Kiambu town andu 2 Juja mundu umwe na Kikuyu mundu umwe kuria mwena wa Mombasa cases ciao 9 iraumite Jomvu kuria kurari na andu 3 Kisauni andu 2 Mvita andu 2 Likoni andu 2 na Nyali kurari na mundu umwe kune kuria mwena wa Mombasa niguo maundu maraikarite tugethi kuria mwena wa Kajiado kurari na cases 6 nacio iraumite Kajiado North andu 3 Kajiado East andu 2 na Kajiado West mundu umwe Machakos kurari na cases 6 kuria mwena wa Athi River Lamu kurari na cases 3 iria irari Lamu West Murang'a Kamuingi koyaga ndiri kurari na andu 2 na maraumite Kiharo Uasin Gishu na kwa kurari na mundu umwe araumite Anaibkoi na kwa Kirinyaga kurari na mundu umwe kesi ino ya Kirinyaga irari ya Mwea East uguo niguo maundu maraikarite thiini wa sub counties tugithie na mbere andu 127 ni maraikitie kurekererio kuma thibitari-ini itiganite na riu andu aria maraikitie kuhona coronavirus ni andu 2,418 na nitugucokeria ngatho aruti a wira a sector ya ugima wa mwiri aria mathiete na mbere na kung'ang'ana na murimu uyu wa coronavirus no riu no tuthiete na mbere na gutara ikuo thiini wa bururi uyu witu wa Kenya thutha wa andu angi 4 gukorwo magikua muthenya wa iyo aru andu aria marikitie gukua ni undu wa COVID-19 ni andu 164 na pole citu ni tukuheana kuri family cia aya matigitwo Iyo niyo riboti iria turamukirire kuma kuri ministry ya ugima wa mwiri na riu ihinda ni ria kinya riria tukoragwo tukirora maria me ngatheti-ini cia muthenya umuthi wakili Charles Thiongo niwe tugukorwo tugitirithania ni tukurora maria me ngatheti-ini ona ningi maria me thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ni tugukorwo tugitereta macio mothe wakili uhoro wa matuku thengio muno Njogu ni undu wa kanya kangi maundu no turana tutire na uru maundu no turona ngina bururi uria maundu marathie na toguo wagweta ni njui ni wagweta uhoro wa corona virus uhoro wa COVID-19 no nete uhoro uria cases ikoretwo igithio kiongererekaga so no ega at this early stage tuthi na mbere na kuhoya andu itu reke tuthi na mbere na kurumirira mitaratara iria iho na protocols ya ministry ya ugima wa mwiri nigetha tuhote gukorwo tukigitira na hihi eventually uria tukorwo tukihoya turituika ati ni twahota kinguki giki ni ndrona uhoro wigie corona virus ni rehete maundu ona uthunduri ungi thiini wa bururi wa witu wa Kenya ngiingirira wira wanyu wira wa magoti-ini ni ndronire ruhonge rwa magoti ruroigire angikorwo ni Njogu urenda guthi kubairwa kesi gake angikorwo ni wakiri kana mundu uri urenda kubairwa kesi gake riu tutirite ng'atang'aga turorete kuria registry ya kana registry ya igoti turi guthaguthaga computer ona coronavirus yukite no turakinyukia makinya ma
technology. Correct. Jogu muthungu ugaga necessity is the mother of invention. Kana hindi ria mundu ena gathina niguo hihi ahota gukorwo ena meciria maria mangihota kumuteithiriria ahote gukorwo akirua na hihi thina uria wiho. Otogu wa gweta nituonete okorwo ni ta horo wa magoti uguo wa gweta. Uhoro wathie kuria magoti ni okorwo ni ta registry ugakorwo andu ni makimanite andu ingi muno na hiyo na maundu maria mangikwo virtually kana online. Ndanagweta maita maingi ha Jogu ngauga taru he cases iria twetaga na githungu horo wa mention uria na njira ikuhitungiwa ni gwitika cira uria no uria hihi cira ni urathie na mbere gutire hearing irathie na mbere hihi no guthie tu mundu gwitika kana kurora hihi maundu maria marerwo macira ucio kana mathiete na mbere ugituika ati hihi mundu no ambie ko no rugendo runene okwa mundu ena Nairobi aikuruke ngi na gicwaini kana hihi kundu tanyiri kana ta kuria kungi na tukona magoti ni marambi ku embrace horo wa virtual hearings nituonete ona makesi maingi ona most of us to involved wakorwo ihari haku office kana hari hangi uri oza ukora ati ni gutindikithia cira waku na njira so ngauga otogu wa gweta reke tu embrace technology na technology direction even post covid 2019 ni gutuhe uhoro wa ukorwo ati ni tukorwo twi more innovative na ukorwo ati tugetha technological solutions kwi maundu maria hihi tukoretwo tukiigno ati tukona ka tungimeka toria twameka hau gabere na kwina solution iria tungihota kumahuthia tukihuthira technology. Good. Yes. Ketwigire maria me ngatheti-ini cia muthenya wa muthi ngatheti ya People Daily ni ogwambiriria nayo uhoro uria ikiriire uritu iroiga Travel Church big winners in partial opening ate uhoro wegie gucera bururi na ni gucera bururi ona ninge makanitha ni ahotani riria bururi urahingũrirwo kundu kumwe na kumwe kana partial urahingũrwo miena imwe. Ngatheti ino itamburukitie ndeto ino karatathi ga kana karatathi ga gatano ga gatandatu mugwanja karatathi ga kana na ga kenda na tukwambiriria hau karatathi ga kana haria President Uhuru Muigai wa Kenyatta aroigire riri ni ritana ria bururi andu gukorwo na uhoro ucio wegie kihariro kiao we ene nigetha mahote gukorwo makimenyerera murimu uyu. President muthenya wa ira ni arambiriirie makinya ma kuhingurira bururi uyu witu wa Kenya riria ararekereirie wiyathi kuri akenya kundu gutiganite no araheana mukana ati murimo uyu riu ugukorwo ukitegemea kana ugukorwo gutherema gwaguo gukuringana na andu a bururi uyu witu wa Kenya athiururukeirio ni timu ya andu mena uhoti muingi muno thiini wa thirikari. Uhuru ni aronekanire mundu wina murigo munene thiini wa cianda ciake haria arenda bururi uyu wothe ukorwo ukinyitanira gukua murigo uyu na ndumiriri yake irari clear. Araugire ati virus ino ndiri iragwagwa no ninge maundu ma uthii wa nambere no nginya makorwo magithie na aroiga ati ni mitugo ya mundu kiumbe ya akenya niyo ikugiririria murimu uyu guthie na mbere na gutherema niyo irari ndumiriri yake na aroiga ati angikorwo ndeto ino ndigukorwo igicenjia riu ninge no gukanja egukorwo agikanja uhoro wigie wiyathi uyu turaheirwo wakili ni hahe kiugo kiroka personal responsibility. Correct. Na nitaguo turonire mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta aroigire nie ndina murigo haha ndina inywe ni ndirenda kumugitira kuma na covid-19 ndina inywe ni ndirenda gukorwo mukiona gia kuria mukiumagara mugitwarithia muturire wanyu na mbere mutari ahingiririe no riri riu ni inyu gukorwo mugikua murigo ucio wa kumenya kana ni muguthii na mbere gukenera wiyathi ucio ni muguthii na mbere na gukorwo mukigarara mawatho mukorwo mukirwara makiria kana murumirire mawatho tutwarithie na mbere bururi na virus tuhote kumikinyiriria thi. Correct. Eguo Jogu wa gweta njuge wira uria hihi kana itua riria president aramekaga muthenya wa ira ni amo matua maria mangikwo mena uritu munene muno na ni gwete ngina president hau thutha akiuga atiriri ati horo wa coronavirus uturehete dilemma kana undu uria tungiuga horo wa kubalance maundu meri wa mbere ni uria twika livelihoods against lives ni horo wa mioyo ya andu tondu toguo turamenya ni kinguki ya very serious disease uria hiyo no rahota kuhofaniria andu no gatindikiriria andu but on the same breath hihi mitaratara iria thirikari yekirite ya kugeria go control spread ya murimu uyu no nete nao in a very serious kana adverse effects ku economy so kona ro president iraigo in a situation iria ekwiri ku balance these two competing interests na competing interests ici chere Jogu they are extremely serious wabiro toguo ndagweta oni horo wa guthaitira mioyo ya andu mwana ugo naguo no turageria kuona andu na economically no horo ria wa kuyethera uboco
ũcio na maũndũ marĩa mangĩ, so it was an extremely difficult decision. Na ngeciria nikio rona ngina president akigeria kuga andu magerie mena ũhoro ũcio gũkorwo mena that personal responsibility. Na hau noho Njogu ngwenda twambe tũrũgame mũno tondũ ngwĩciria that is the crux of the matter. Tukauga atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa COVID-19 yagũmĩire bũrũri ũyũ no nĩ thirikari ĩgĩkinyũkia matacukia maigana ona wa mbere ũkĩonera igũhoro nĩ mĩtaratara ĩrĩa ya self isolation ya andũ arĩa maroka bũrũri-inĩ ũyũ, okorwo nĩ andũ arĩa maranyitĩkana hihi mena mũrimũ magacoka makaigwo kũrĩa quarantine, gĩũkangina na mũtaratara wa igwatũrĩtwo lockdown ũrĩa nĩ essentially the cessation of movement county cigana ona na ta Nairobi metropolitan area kũrĩa gĩcũa-inĩ na kũndũ ta Mandera na kũrĩa kũngĩ, ningĩ tũkĩrehe ũhoro wa curfew. All these measures kana makinyũkia maya mothe Njogu-rĩ marĩ makũgeria kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ na gĩkĩro kĩnene. Na tuge one tondũ njiguĩte ona ndereti yo iho, bũrũri wa Kenya nĩ congratulated mũno thĩ yothe kuonania atĩ nĩ watacukirie makinya maya ma bata na ĩkĩhota gũkinyũkia matacukia maya at a very early stage ĩrĩa ĩtũmĩte atĩ mũrimũ ũyũ tũkahota gũtuĩka atĩ nĩ tũragirĩrĩria gũkorwo ũgĩtherema na gĩkĩro kĩa igũrũ. Now here we are Njogu tukauga atĩrĩrĩ atĩ no makinyũkia mau makinyũkĩtio-rĩ nĩ tuonete especially the adverse effects on the economy. Okorwo nĩ ũhoro wa mĩrutĩre ya biacara na ũhoro wa mawĩra nĩ tuonete andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, ũguo tukauga atĩ no hakinye handũ ta haha tugerie kuga no tũhe andũ a bit of freedom kana hihi tugerie kana nĩ tũkũhingũra bũrũri witũ tũkĩhope economy itũ nĩ gũkorwo ĩrestarted ĩkorwo ĩkĩrestartio kahora no tuge atĩrĩrĩ toguo wa gweta kiugo nĩ self responsibility. Haha nĩ tuga atĩ thirikari nĩ yanyitire itemi rĩayo hĩndĩ ĩrĩa kĩng'ũki gĩokire, makinyũkia mau nĩ makinyũkĩtio mĩmwe magakorwo me successful to a certain extent. Now each and every individual of this citizen is being called upon ukorwo atĩ ũkĩũria atĩrĩrĩ we Njogu ũnyite itemi rĩaku na nĩ nyite itemi rĩakwa, especially rĩu tũkiuga atĩ nĩ twahingũra mĩhaka itũ, andũ matigĩtuĩke atĩ nĩ megũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ na nĩ tũĩ ũndũ ũrĩa honge na statistics icio gũthomaga Njogu atĩ mũrimũ ũyũ ndũrĩ kũrĩa matũũra-inĩ na gĩkĩro kĩnene mũno, na ngina empirically kana scientifically ũrĩa gũprovetwo atĩ andũ arĩa mangĩtuĩka atĩ no matorio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ andũ arĩa hihi me kũrĩa matũũra-inĩ, andũ arĩa mangĩkorwo nĩ arĩa akũrũ na nĩ aciari aitũ na arĩa me kũrĩa icagi-inĩ kana hihi ona andũ arĩa mangĩkorwo mena iria ciĩtagwo pre-existing medical conditions. So I think that is the crux of the matter Njogu. Every person kana mũndũ wothe rĩu nĩ hĩndĩ ya gũtuĩka atĩ stand up to be counted for your country, korwo we responsible in everything that we are doing, na if each and every one of us nĩ tũkũhota kũnyita itemi rĩtũ, they very sure Njogu within a very short period of time nĩ tũkũhota tũkĩhota kĩng'ũki gĩkĩ. But on the other side Njogu tũngĩtuĩka atĩ tũtuĩke twĩ reckless, tũtuĩke atĩ nĩ twahingũrĩrwo rĩu andũ nĩ gũthiĩ kũndũ guothe, mĩtaratara yothe nĩ twamĩiga kando, I can tell you we may be facing a bleak future. So now the decision is in each and every citizen's hands wa bũrũri wa Kenya. Na ngĩkĩra mũkonde ndeto icio wakiri agweta ngũciĩkĩra mũkonde na ciugo iraririo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa ararĩirie Akenya ũhoro wĩgiĩ kwĩmenyerera ithuĩ ene. Aroiga, this is therefore a national call to civic responsibility, and this is not a demand placed on the self by the state. It's not a demand that can be enforced. It's a duty you pay to your fellow countrymen for coexisting with them. Ati ĩyo ti ndeto ĩngĩkorwo ĩgĩtindĩkĩrĩrio nĩ thirikari, ũyũ nĩ rĩtana rĩaku ũrĩa ũngĩka kũrĩ mwananchi ũrĩa ũngĩ. Nĩ ciugo njega iria iraria na ngoro citũ. Na Njogu ngĩnyita mbaru mĩario ũrĩa president arauga nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩa rĩu hakinyĩte tondũ twahingũra bũrũri tũtingĩkorwo atĩ na maobitha wa ũgitĩri kana enforcement officers akorwo atĩ me kũndũ guothe, okorwo nĩ kũrĩa kanitha-inĩ ciahingũrwo tũkorwo kwĩna mũborithi ũgũkorwo harĩa kuona atĩ kana nĩ andũ acio marerwo kana nĩo me kũu kana nĩ andũ ngina agencies icio iratuĩka matigakorwo kuo matirĩ kuo. So this calls for personal discipline, na personal discipline nĩyo Njogu tũkiuga-rĩ nĩ ya kwĩgitĩra we kĩũmbe na kũgitĩra arĩa wendete, you as a person, your loved ones, your friends na andũ arĩa othe mwakorwo mũikarania nao. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere karatathi gaka gakana nĩ kena rũgano atĩ Ruto ndanakinya thĩinĩ wa address ĩno ya mũtongoria wa bũrũri. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ona yo nditimũrano ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa handshake, no nĩ tũgũkorwo tũkĩrora macio mothe. Reke twambe tũrore ũhoro wĩgiĩ kũhingũrĩrwo ona angĩkorwo nĩ kũmwe na kũmwe kũrahingũrirwo tondũ curfew nĩ ĩratigirwo. Karatathi ga gatano ngathĩti ĩno ya People Daily ĩroiga aikari a Nairobi, a Mombasa na Mandera
muthenya wa umuthi ni marekereirio gukorwo makiingira na makiuma jaya micii ino thutha wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta gukorwo akieheria uhoro wigie cessation kana uhoro wigie kuma jaya Nairobi, Mombasa na Mandera. Gatheti ino irathii na mbere na gutariria ati president akianirira ndeto ino ni araheanire mukana ati ahota gucokia ndeto ino angikorwo ni gugukorwo kwina andu aingi marathii na mbere na kunyitwo ni COVID-19. Niĩ ngĩhingũra Nairobi, Mombasa na Mandera nĩ ndĩramenya twĩna ũgwati mũnene nĩ ũndũ wa maũndũ macio, na koguo no nginya tũkorwo tũkĩmenyerera na njĩra nene makĩria, nĩguo president aroigire. Wakiri nĩ ũrona ta thaa ici thitĩnji tondũ andũ nĩ marahinyĩrĩrĩkĩte mũno na nyũmba andũ nĩ mathumburanĩte na landlords mũno. Nĩ ndonire mwanake agĩkaya mũhingĩre nyũmba tondũ landlord arakiuga nyũmba yakwa ĩna thirĩ, ingĩ nĩ lease no nginya ũrĩhe lease kũrĩ ũrĩa ũgũkomborithĩtie, nake mũrĩhi na wĩra wake nĩ wathirire, mũrĩhi biacara yake nĩ yagũire. Rĩu kũrĩ andũ mahingĩirwo nyũmba aingĩ makĩria, na rĩu mũndũ no acoke no akĩone atĩ nĩ kũrahingũrirwo mbathi wone irorete Western, na at the same time rĩrĩa tũratwara mbathi corona ĩkorwo ĩcuhĩrĩire ngari ici. Correct. Na ngeciria Njogu hau uragweta ucio niguo, that is the single biggest threat iria twinayo kana ugwati uria munene twinaguo thaa ici uria ungituma murimu uyu uthereme na gikiro kia iguru muno. No agweta tukauga atiriri Njogu, na kwi andu aingi uraigua mahingũrirwo kũndũ ta gũkũ muciĩ munene wa Nairobi, kuratuĩka atĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na gikiro kinene. Wa mbere nĩ uraigua atĩ nĩ andu either mahingĩirwo manyũmba kana ona ngina matahingĩirwo manyũmba, nĩ andu mekuma nyũmba-inĩ na hihi ona kuna gĩa kũrĩa no thĩna. So makoretwo magĩtanya kanya gaka ga kũhingũrwo gwa bũrũri nĩgetha maguthũke mathiĩ kũrĩa matũra magiciria ati hihi kuu nikuo maica mangikorwo me mahuthu. Granted there may be some sense of logic in that. No tuge ati na niguo ngugitete haria tukiambiriria Njogu ati tumenye no uge ati nima no ukorwo ati ukiuge ni ukwenda guthii kuria matura-ini, but wakinya matura-ini ri, how are you going to carry yourself? How are you going to behave? Tondu twagweta atiri Njogu na hihi ni undu na ingenda twambe tuthathaure na gikiro kiega. Tuge atiriri nima we guku guku Nairobi na murimu uria wonekete again scientifically ati hihi andu aria mari anini kana andu ethi ni mahota gwitiria murimu uyu ni gukorwo ati mena immunity ekiro kia iguru hiyo na murimu ungi magumira ni undu wa immunity iria mena yo ya miri yao igatuika hihi ni kuhota kuhurana na murimu uyu. No tukauga atiriri andu aria kurakuru ri kana andu aria mena those pre-existing medical conditions ri mahota gukorwo matari na hinya ucio wa mwiri wa gwitiria murimu, na nio murona makihatiririka ngina hihi andu aingi ao magatuika nio maratemio yao. Tukoria atiriri Njogu as an example ati ungituika ni mundu tani ati ni ndagituika ati ni nguma guku Nairobi thie kuria matura-ini ri na nikuo hihi aciari mari kana andu aria aitu akuru mari, how interactions ciakwa ri ingituika ati uria nguingirana na andu no uria hihi gwika riri ndahota gukorwo hihi ngiiga andu ayo gwati-ini. Na in the unfortunate event Njogu ati kungituika and God forbid ati no gutuike ati andu muciari no ahinyirike ni murimu na atuike ati hihi no ahofanirio ri, how would you feel na conscience yaku gutuika ati we no gituika ati niwe ukosete hihi undu ta ucio ku happen? So that is where the call for individual personal responsibility. Now we cannot overemphasize that Njogu. O mundu wothe kana ni uguthi matura-ini kana ati ungi ugwika, ensure that mitaratara yaku yothe uria ureka maundu maku okorwo ni protocols ici okorwo na atu agithie kwa ni kuratuika uhoro wa mask na kugeria ku avoid a lot of interaction especially na ciari na aria akuru muno. That we must do. If we fail to do that Njogu, gwicira tota ukote ugwati-ini munene muno. Aya tugithie na mbere reke ngarurukire mwena uria ungi ngumenyithie ati Supercoat Investment Limited mena ofa ya roko cia mithemba yothe utangiona kundu kungi. Roko ciao ni cia kirathi kia iguru kirorerwa ndito na cia kiriu. Mena roko cia mirango ya cuma na ona ya mbao ta uu. Abro Squad Steel Lock ni ciringi 5,000. Abro Super Solid Lock ni ciringi 3,500. Abro Super Mean Solid Lock ni ciringi 1,500 na Supercoat Mortise Lock ino nayo ni ciringi 1,500. Na roko ino gutire handu hangi yonekaga tiga gwa Supercoat Investment Limited. Roko ciothe ciena guarantee ya miaka 5. Oho mena marangi spray paint muthemba wa fluorescent magikiro kia iguru biu. Ona matigagirira ati wona waikia order yaku iragukinyira nayo na mahinda mothe no wikie order yaku kuhitukira thimu, WhatsApp o na Facebook.
ndukagieke ringi wi handu hothe bururi-ini roko ciaku ni rigukinyagira na matigagirira ati ni waiganira na murigo uria wetia kana uria order iria waheana matana urekereria kuma nduka-ini. Oroho mena indo ciothe cia hardware ta marper hinges, drawer runners, chrome pipes, lippings, door hedges, drawer handles, gypsum na MDF screws. Supercoat Investment Limited neo distributors a taps cia mai na mixtures kuma Lively Company. Macerere makoragwo Kariobangi Light Industries, Kameme Road hakuhĩ na barabara nene ya Outer Ring. Thimũ ciao nĩ 0791 88 94 70 0791 88 94 70 kana 0710 75 27 71 0710 75 27 71. Website ne www.supercoatinvestment.co.ke. Supercoat Investment Limited for legendary performance. Guo marakwira koguo wenda roko na indo ciothe cia mwako maundu macio mothe mari wa Supercoat Investment Limited, Kariobangi Light Industries, Kameme Road hakuhĩ na barabara nene ya Outer Ring. No ike WhatsApp, no ike Facebook bas. Tugithi na mbere na kurora maria me ngathĩti-inĩ ngwamĩte o karatathi ga gatano ngathĩti ĩno ya People Daily. Makanitha rĩu no macokererie no ningĩ megũkorwo magĩcokereria itĩna gwa itĩna na nĩ mĩeri ĩtatũ kuma rĩrĩa ũhoro wĩgiĩ makanitha warũgamirio. President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aroigire atĩ ũhoro wĩgiĩ makanitha nĩ megũcokereria no kwĩna mĩkana ĩrĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra. Kũringana na mĩkana ĩno andũ 100 nĩo arĩa aingĩ mũno marĩkoragwo kanitha, nacio ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 13 na andũ arĩa mena ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 58 nĩ megũkorwo makĩhingĩrĩrio gũthiĩ kanitha-inĩ ona mĩthigiti-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ services cia kanitha itigakĩragie ithaa rĩmwe. Aya ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ aya akũrũ na aya nyinyi nĩ magwetangĩrĩra mangĩgetĩkĩrio kanitha-inĩ. Ona ningĩ Sunday school na madrasa ici cia Ithĩramu icio nĩ ikũrũgama until further notice, na andũ arĩa mena mathĩna ma kĩmwĩrĩ onao matigwĩtĩkĩrio gũkorwo magĩthiĩ kanitha-inĩ. Wakiri mũndũ ũratũthekagia akoiga rĩu mheshimiwa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro matigũcemania na mheshimiwa Maina Kamanda tigũcemania na mheshimiwa Maina Kamanda kanitha Ndĩndĩ nĩ agũthiĩ kanitha mheshimiwa Maina nĩ akinyĩtie mĩaka ĩyo nĩ ũndũ wa restrictions ici. Ndeto ĩno ona angĩkorwo kanitha nĩ iracokereirio ngwĩroragĩra pastors mararagia makoiga atĩ hata ile maombi ambayo inasikika kabisa ni ya wazee. Hii vijana wanahubiri, mtu anafikiria bibi, anafikiria wapi. Rĩu nĩ maranegena ati nĩ marathutukanio ũhoro wĩgiĩ kwarĩria mwathani. Njagũra gĩtugi atĩrĩrĩ nĩ wagweta atĩ nĩ tũkoretwo especially andũ arĩa etĩkia those who are believers atĩ tũkoretwo tũhingĩirwo makanitha-inĩ kahinda kau wagweta kahinda ka mĩeri ĩtatũ, na hihi ũhoro ũcio ũgatuĩka hihi nĩ ũhatĩrĩirie andũ aingĩ, tondũ again nĩ kũmenya andũ arĩa etĩkĩtie kwĩragwo ũhoro wa kĩrĩa gĩtagwo community of believers, andũ gũkorwo magĩcokanĩrĩra, gũkorwo makĩhoya hamwe, gũkorwo makĩũmanĩrĩria na maũndũ ta mau. No tũkauga atĩrĩrĩ Njogu atĩ nĩ tũĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũkoretwo mũno ũkĩingĩra hĩndĩ ĩrĩa andũ megũkorwo me in gatherings, na gathering ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhappen kahinda maingĩ nĩ ũhoro wa makanitha. So mũtaratara wa kuga atĩ nĩ twagwo nĩ kũrũgamia ũhoro wa kũhingũra makanitha ngwĩciria warĩ mũtaratara mwega, na ngwĩciria nĩ one of the measures ĩrĩa ĩtũmĩte mũrimũ ũyũ ndũgathereme na gĩkĩro kĩa igũrũ. Tũkauga atĩrĩrĩ atĩ rĩu nona thirikari nĩ ĩrauga no tũcoke na kĩrĩa gĩtagwo phased opening ya bũrũri, na hihi no tũgerie gũcokerera services cia kũrĩa makanitha-inĩ. No ngaweta ngauga atĩrĩrĩ no wagweta one of the things atĩ tũkauga atĩ gĩkĩro kĩu gĩkĩrĩtwo gĩa kwĩra andũ arĩa akũrũ matigathiĩ kanitha-inĩ, no ũrĩa tũkũgwetete harĩa kĩambĩrĩria Njogu atĩ no kũgeria
kugitira andu aria mangitwo vulnerable na njira ya githungu ati andu acio hihi akuru andu acio magiko mena pre-existing medical conditions nio magiko makihatiririo muno ni murimu. So I think ohoro cio akuga ati acio akuru hihi mahoywo matigathie kanitha-ini ti ati ni ohoro wa guthutukania kana ohoro wa kuonania ati kari wa kuonera andu ndigwiciria that is the case tondu riri Njogu again on the same wavelength ongerera ri thirikari no ni rauga hihi andu aria nini twana twitu na andu aria nini ona hihi magerie matigathie kuria in gatherings na reason ni riri Njogu ni tuwi ati immunity ya ciana iratuika ati iguru muno hihi no makohi magitiria murimu uyu but on the other side gatuika ati ciana nacio no ikorwo ci one of the biggest vessels cia gutheremia murimu wa COVID-19 ni undu waki ati taru mitaratara no turekira Njogu ya kuo horo wa social distancing no horo ri ongiri hata ukorwo uritu muno ukorwo tukienforce horo gwi ciana tondu ni ciana nacio cia camani handu horo wa kuingirana horo wa guthaka so horo cio ngatuika ati no makorwo me one of the biggest means uria murimu ugituika ni wa gutherema na ni kirona ngina ndereti minister ya githomo na nitwetereire ngina ndumiri ya Professor George Magoha minister wa githomo muthenya wa muthi ni kuona kwina thina munene na ngeciria andu magicurania na makiuria ati twatuika ntu kuhingura thukuru citu ri twatauko tukiexpose ciana citu one kana no kwatio megukora ati ni megukoo makigumirwo muno ni murimu makorwo ni among aria mangikomea gikiro kia iguru muno ya gutheremia murimu so ngeciria ati rio toguo gwatuika makanitha ni mahingurwo na ni wega na ngoria again on the same wavelength Njogu ngirikiriria ati ona tukihingura makanitha ri gerie kuhoya ngina atongoria ahunjia na aria angi reke tuthii na mbere na embrace technology otoria tukugite tukiambiriria no rete most preachers magikorwo mena online services magathio ko ni mahota gukinyira ahubiri yao ashirika ao mekuria mici yao na kuria kungi oko ni horo wa mihothi no ri ongegekwo online. I think that is the way we need to go tondu ngoga atiriri ogwa unless there is absolute need ya kuga ati uko we na andu ingire ungihota gukorwo ita muhunjia no uhote kuminister andu aku okuria mari virtually the better tondu murimu otogu watuika no gwatuika andu acio igana marerwo ati no marurugane there is still a risk ti kuga ati ogwati ucio nduriho wiho so let us continue encouraging each and every one of us to go to innovative and once we are innovative twakora ati ni tukuhota tukirumira mitaratara ya igitwo kingo kige kitohota gukorwo turi ayo kihota turi hau ndeto-ini egie kanitha yes gwiciria ndeto ĩno ti hingũre na njĩra nene no rĩu nĩ woni wakwa kuona atĩ ndĩna kanitha andũ 5,000 andũ 2,000 ona nĩ tuge andũ 1,000 correct nĩ register ĩrĩtanagwo ya andũ aya igana rĩmwe magoka ithaa rĩmwe nĩgetha next Sunday gũgoka angĩ igana rĩmwe kana ndeto ĩno bado ĩrĩ ona ũritũ kũrĩ atongoria makanitha ngwiciria Njogu noho niho horo wa innovation ni uroka tondu ri no wagweta ungituika ni na kanitha teo ya shirika 1,000 ri no ukorwo wina mutaratara wa ukorwo wina services cigana ona so to kuria kuratuika at any given time gutigakorwo kwina andu makiria maigana rimwe marurunganite so ungikorwo innovative uguo ndagweta no kuhita service ithatu kana cigana ona wetuika ati shirika kuni ukorwo ukimahudumira na services cio ukorwo gikira na maundu maria mangi ndakorwo uguo wagweta ati no wituike ati no ugikorwo hihi andu aria ungihota kuminister physically na aria ungihota kuminister virtually no horo wa online services uria ungi naguo Njogu na niguo ingwiciria undu uria ukorwo ihori challenge iria ndirona editu ni especially makanitha maria one mena spaces nini muno tondu ndungi compete no kanitha ici nene ri ukira ati makoma makia accommodate andu igana rimwe ni undu muhuthu muno ona makirumagira mitaratara ya social distancing thina ngwiciria ukorwo ino makanitha maya manini mena nyumba nini cia ihoero so ngeciria niho ndeigo horo wa innovation tondu waituika ati andu ni igana rimwe ri ugituika ati kanitha yaku ikoragwo andu igana rimwe hindi ri andu othe mehori wituike nayo ukiuga ati tondu kwirwo ni andu igana rimwe ukimaingiria othe ri ni ona ni ukorwo kiunite mitaratara ya iho that's what I'm saying we need to be first of all to be understanding of the situation and to be innovative na ni ndenda kurugamira hau muno Njogu hau horo wa online services to ni nyonete maundu mau andu makihudumira wakorwo ati ashirika aku ni ramanyita ona mekuria muci wao ukamero ko ni ta Facebook na kuria kungi ni ukumahunjiria na makihota gu support kanitha even virtually. I think that is the way we need to go kuga ati ni kwa higuro ti kuga ati riu inyinge ithuothe tururugane turore kuria if we do that and tuonete mabũrũri maingĩ Njogu tari ngikuhe example ya bũrũri wa Spain they also in a situation ĩrĩa hihi turi nayo makiona ati hihi ni ta mekira mitaratara ya kugeria kugirĩrĩria gutherema kwa mũrimũ makihingura bũrũri wao unfortunately hĩndĩ mahingurire nyingĩ gũgĩkorwo a second wave na second wave ĩno ĩgĩkorwo ati ona it is more devastating than the first one na niguo twagweta let us all play our part tugeria ati kuona ati kwa hingura bũrũri tutigakorwo ati ni turacungĩrĩra maundu maria mangĩ turituhira karatathi ga gatandatũ ngathĩti ĩno ya People Daily
iratarĩria Kenya muthenya wa muthi nimekumenya barabara iria gukorwo ikigererwo nigetha mathukuru mahingũrwo. Ni thutha wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta kuga ati anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo nimegukorwo makiheana mutaratara muthenya wa muthi uhoro wĩgiĩ mabu ĩrĩa kũhũthĩrwo ya kũhingũra mathukuru. Nĩrona ta tũgũcokereria Jogo njuge na no gwetete tukiambia hau ngauga ati uhoro wa mathukuru ni undu kwenda gwicirio na njira nyanya ndanduku kana njira more wider otoguo ndagweta utuika ati no especially in public schools no muhatikano wa ciana uri ukoragwo wiku so ngeuria aikorwo hindi atari na mutaratara wa social distancing na protocol ici no ronaga mathukuru maitu me overwhelmed ni undu wa wingi wa arutwo ri hito tate ukorwo tukienforce uhoro wa social distancing na all the other protocols in such a situation ngeciria otoguo ndagweta let us be very careful na nijuo na ni ndakenagio muno ni Professor George Magoha akiuga ati ni mareciria uhoro uyu holistically na widely ti undu ngitwika ni wakura atwika ati no twike ta mitaratara iri ngi ya all the other activities tukoretwo twi nacio ngeciria atiriri hi maoni makwa mari ngeciria undu ria hi tungiciria tha ici ni ho wa guthaitira aria tungita candidates aria hi marorete gwika kigeranio kiao kia muthia ikorwo ni hi gia kirathi gia kanana kana ni gia form 4 kana no koni tertiary institutions oko universities aria me final year aria me mahaku kurikiriria acio ni ngwiciria ni ho focus yetu yaguo no gukorwo for this year at least nigetha riri tukorera kia gitagwo first opening of our school of our academic institutions okone ta candidates oguo agweta thukuru agikorwo andu a class 8 tumekuota kwa accommodate ngeciria no hakoe hahutha huthu ukorwo tuki accommodate only that group no horo wa maintain social distancing. The same thing happens with form 4, the same thing final year students aria my universities na colleges. I think that is the way we need to go. No ngeciria let us not get into a rush decision tondu toguo ndagweta this might be a perfect breeding ground kia ya gutherema kwa murimu uyu if we don't take the necessary precautions na twaga kuhingura mathukuru maitu na academic institutions no hororia which is well thought out ne rorara all the circumstances. Aya tutanathie gwikiria nigetha tugicoke na maundu maria meho ma uteti thiini wa bururi wa Kenya ni turikiririe na ndeto ati mwihoko wa akenya gukorwo magicokereria mawira mao ma utuku ni uraharaganire thutha wa president guthie na mbere na kuongerera ihinda ria curfew thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Riu akenya gwikinyeria thaa 3 ni makoragwo micini yao magacoka makoima thaa 10 cia rucini gwa kahinda ga thiku ingi 30 igoka. Wakiri ni ati kuri andu aria bado ndeto ino ni maguthite na njira nene na ni andu aingi morirwo ni mawira riria irabu ciahingirwo na andu marari na mwihoko. In fact andu aingi mwihoko wao urari uhoro wigie ati kuma nja ya Nairobi nikuo guguthie na mbere gwikirwo no uhoro wigie curfew eherwo na irabu ikorwo igicokereria. No ru ni tuona aria maiguaga irio cukari tondu ithu nitwakimetigire tuigua ndiri cukari aria maiguaga irio cukari bado ni mahingirwo na sector no ni ya mabilioni ma mbeca iria ona ni koragwo yandikite andu aingi watara uhoro wigie distributors aria mendagia maundu ta macio. Uhoro wigie curfew no guthii na mbere yongererekete nonaga ino ritu wa guteithiriria kugiria gutherema gwa coronavirus. Thank you Jogo no agweta undu wa kihoto gu agweta ati ni tui sector no especially ya entertainment tugitua kumirora generally ugu wa irabu restaurants na the other entertainment joints ni koragwo ikinyitira andu aingi muno togu agweta na hena andu mahinyirikite na njira nene muno okoni andu aria marutaga mawira ku okoni igithia aria me biashara-ini icio so ni makoretwo me affect na ikiro kinene muno no hena undu ngwenda turore Jogo na ni horo wa kihoto ngauga atiriri ati horo wa these entertainment joints hota gukorwo togu ndagweta again among the highest breeding grounds kana iria ingihotithia murimu gutherema na gikiro kia iguru muno niki Jogu reke ngwire culture itu ya bururi witu wa Kenya ri mundu maharia ari okwe wira-ini okwe biashara-ini culture itu ya bururi ni wa Kenya ni kuga ati reke tucemanie hwa-ini handu hana oko mundu umire kuruta biashara handu in another part of the country uria ungene umire kuria kungi twatuika ati ntwarurungana kana twacokanirira in these entertainment joints na hai iria tugucokanira hau Jogu tukauga atiri ha niho gwati munene muno ngikorwo atukorwo ati niho tungituika ati niho murimu togu wagweta na ni andu kuma kundu ngurani muno togu ndagweta ungeumire Meru ungeumire Nyeri ungeumire ku tugatuika ati tucemanie handu hwa-ini o togu wagweta aria makenjoga kinywaji kiu na maundu maria mangi tugeciria hata ukorwo ati togu wagweta let us think about it uria hihi
tũngĩkorwo atĩ as much as andũ nĩ marahinjĩrĩrĩka gũtuĩke atĩ no gũkorwo atĩ toguo twagweta it may be good tũkorwo twĩ very careful kana tũkũhingũra these entertainment sports on the same breath Njogu ngĩrĩkĩrĩria toguo wagweta nyingĩ nĩ ũkĩũĩ andũ arĩa magĩkundaga kanyamũ gaka na kamakahũthĩraga gũgĩtuĩka nyingĩ nĩ ũkũhota kũ-enforce ũhoro wa protocols ici hĩndĩ andũ magĩkunda kanyamũ kanini maũndũ marĩa mangĩ hota gũkorwo hena ũritũ. So I think economically hena justification nĩ ũrauga andũ mahinyĩrĩrĩkĩte no ngeciria let us think about it toguo wagweta nyingĩ tũtigakorwo twahota gũkorwo tũgĩcũngĩrĩra moritũ mangĩ marĩa hihi mahota gũkorwo magĩtũhatĩrĩria na njĩra nene. Aya nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũramenya nĩ mũthenya wa Sabasaba harĩa twambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kũng'ang'anĩra democracy thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tũgĩcoka na wakinya tũgũkorwo tũkĩyũria nĩ makinya tũkinyũkĩtie manene kana we are jogging on the spot kana at least no tuge nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, especially ũhoro wĩgiĩ wĩyathi ũrĩa twaumĩtwo hau kabere thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ndũgathiĩ haraihu, tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.